Nĩ thikũ nini tu imwe cia igeranio cia gibururi korwo ikiambĩrĩrio gũkũ bũrũri-inĩ na mĩtaratara ya kũigana nĩ thiĩte na mbere kũgathĩkwo nĩ gũtigĩra gũtirĩ thukuru ũgakungia wara hĩndĩ igeranio ici. Na oro rĩngĩ Mutongoria wa bũrũri Uhuru Kenyatta nĩ akinyĩrĩirie no mũhaka igeranio ici igatwarithio na mbere na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. President augĩte mũrutwo wothe ũrĩa ũkanyitikana agikungia wara hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno no mũhaka agakinyũkĩrio makinya marũmu ma kĩwatho. Getting into exam season, we are treating this as a military affair, that we are converting exams and schools and education into military camps. Well, without a doubt, yes, indeed, that is what we are doing. But ask yourself why. Oho niarutiire mukana arutani undu umwe na aciari arĩa mabangĩte gugateithiriria arutwo kũhenania kana kũmahe mbeca cia kũgũra maratathi ma igeranio, akiuga matigate marĩgu kwendekithia maikio ngono na mahingũrĩrwo thitango. Where does a child get 100,000 shillings to pay for an exam? Si ni nyinyi mnawapatia pesa? Au pesa hiyo inatoka wapi? Mtoto wa standard 8 anaweza kupata 100,000 ati aende alipe kununua exam? Si ni mzazi amempatia? Nake munini wa Mutongoria wa bũrũri William Ruto nĩ anyitĩte mbaru mĩario ĩno gũkũ akiuga thirikari nĩ gathĩkĩte mĩtaratara ya kũigana gũtigĩra arutwo othe nĩ mona mĩeke ya kwĩyaka kĩmũtũrĩre hĩndĩ ĩrĩa marĩkia thukuru gũtekũmakania kana nĩ mahĩtũka kana matinahĩtũka. If a child has done his best and doesn't get the top grade, there is no shame if that child moves to a technical school and becomes a farmer, becomes a plumber, becomes a person who is perfect at making furniture. Honge cia thirikari muno irĩhutanagia na maũndũ megiĩ gĩthomo ikoretwo irĩ cemba gũthinga mĩanya yothe ĩrĩho na ĩrĩa ĩngĩyumĩria hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno mũno thutha wa thukuru makĩria 200 kũgwetwo ikĩrĩkana nĩ irabanga gũteithia arutwo kũiya kĩgeranio. President akiuga oro mũndũ arĩ na itemi rĩa kũnyita mũno atongoria kanitha harĩ kũhinyĩrĩria arutwo kũhĩmbĩria mĩtugo mĩega no gwĩthema na ciĩko cingĩtũma maremwo gũthiĩ na mbere na mathomo mao. Let us allow our children to develop. Let us not encourage them to take shortcuts to get degrees that end up being meaningless because a child is not even prepared because all you've done is bought those exams. Igeranio cia mwaka mũhĩtũku thukuru cigana ũna nĩ ciĩkorire hatĩka-inĩ ya gũkanjĩrwo maumĩrĩra ma igeranio ciao thutha wa ũthuthuria kuonania nĩ kwarĩ na ciĩko cia gũkungia wara hĩndĩ ya mĩhang'o ĩno.